Na ngatho cia mwanya njitikiria ngwamukire metha-ini ya mohoro guku ni kwa Muthingi TV. Ni mwihoko wakwa ati muthenya waku kana weekend yaku ni ragithie na mbere o wega. Umuthi akini tariki 12 mweri-ini wa 11 naguo mwaka wa 2023 gikwamukira metha-ini ya mohoro ni ria konjitikaga ta maina wa mucio nandikire haha urogi kumenyithia maria mahanikire guku bururi-ini kuma ituri itiganite no mbere ndaya gukorwo gikumenyithia mamwe wa maria tukuhaririria. Maria tukuhariririe waine wa umuthi maabitha a borithi kunyita ekwirwo eri a wici wa ciringi milioni 94 cia supermarket ya Quickmart. Nario itu ria kieha kumira aikari ya itura ria Kadai guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mundurume umwe kuonekana oragitwo na guteo rungu rwa muti. Nake munini wa president Rigathi wa Gachagua gukana ati thirikari ya Kenya Kwanza niremetwo gukinyaniria manifesto yao. Nawe ugikorwo kienda kwaraniria nani kana ugienda gukorwo kiamukira umemerekie uyu na njira ya imwe kwa imwe ugucera kuria mwena-ini wa Facebook @Muthingi TV, wathie mwena wa YouTube ni @Muthingi TV, o ndo mwena kuria mwena-ini wa X kana Twitter ni @Muthingi TV. Tabiri na ripoti ikiege mainye na ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition ni ititirithĩtie ati no Muhaka Ndereti Igii mainye na thogora wa muturire korwo kiariririo na kwandikwo riboti-ini ya mwisho iri gukorwo ikirutwo ni kamiti ya gĩbũrũri ya mĩario ya ũiguano maya makumaragia mari mwena wa Embali guku ni kaunti-ini ya Vihiga. Reto ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka uria ukorirwo akiuga ati thirikari ya Kenya Kwanza ni yagite guthikiriria kiriro na gikayo kia aikari a guku bururi-ini. Mundu gwitwo Job Murugi no gikuhaririria riboti ino na no uragituhingurira mutamburuko witu wa Mohoro Hwaiini wa umuthi. Jina la Yesu, amjambo tena. Mari igongona-ini ria kanitha wa ACK St James Embali kaunti-ini ya Vihiga, atongoria amwe wa Azimio la Umoja ni mathiite na mbere na gukomithia thirikari ya Kenya Kwanza ikiria maugite ati ni kuhingira matu kiriro kia a Kenya kumana na ngarama ya iguru ya muturire. Must bring down the cost of living. They must reduce the tax burden on the shoulders of Kenyans. Wametangaza juzi ati kama unasikia umechoka sana na kuwa Mkenya, unaweza kuchagua useme nimewacha kuwa Mkenya, lakini lazima ulipe 50,000. Uko na hiyo pesa ya kukataa kuwa Mkenya? Magitongorio ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka na uria ni umwe wa aria maratongoria mĩario ya ũiguano gatagati ga thirikari na Azimio nimonekete kuhugukira riboti ya muthia ya kamiti ino iria irigirirwo gukaneanwo thutha wa kurikia mihang'o, makiuga ati wona Ndereti Igii Ngarama ya muturire agakurunio na kinyi riboti-ini ino ndikahetuka. Hivyo mambo haya mazungumzo pasipo cost of living, gharama ya maisha kuja chini, there is no deal. Si mumesema hiyo? Wangapi wanasema hiyo ndio msimamo wetu kabisa, so that we are very clear. Kama haina cost of living, do not bring it to parliament. I warn you. Musilete hiyo report kama haina cost of living. Ni uge uria wikiritwo inya ni Eugene Wamalwa agiukirira na njira nene Ruto na thirikari yake ni kwaga guthikiriria kinya atongoria a kidini magikaya kumana na muingi kwatikwo ni ngarama ya iguru ya muturire. We want to tell Ruto the voice of the church is the voice of God, because the Anglican Church is the church of Christ. The Catholic Church and all churches are the voice of Christ. Msimamo wa ACK Bishops, msimamo wa Episcopal Conference of Catholic Bishops, kama Ruto asikii mambo ya Kalonzo na Raila, jameni atakataa kusikiliza ya maaskofu. They even saying repeal. They are very clear. Oho, magikomithia na njira nene ikinya ria thirikari ria nyongerera ya marihi ma thirikari kuri muingi, undu umwe na mathogora ma maguta kwambatira gwa kiama kiuga ati ni njama ya gwitongia o ene. Mafuta. Juzi mimi nikiwa katika kamiti ya dialogue pamoja na kiongozi wetu Kalonzo na mheshimiwa Eugene, tulishtuka kwamba waziri wa serikali anasema kwamba bei ya mafuta hivi karibuni itaongezeka shilingi 300 kwa lita moja. Ili hali kuna kafsha kubwa ya mafuta. Jana baba alisema wiki hii atafichua.
Lakini kabla baba kufichua hao walagai, mimi nataka niwaambia kwamba wachukue nafasi watoke kwa ofisi. No na kuri uguo ni monekete guthingata atongoria ngwataniro ino kunyitana na kurugama na murugamo umwe niguo kugia na hinya hari mito yao ya kung'ethanira na thirikari. Handu-ini ha Muthingi TV ria kwa Mwangi wa Murugi. Nake munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua umuthi ni akorirwo agikinya kuria kaunti-ini ya Embu kuria akorirwo akinyitana na ashirika a kanitha wa St Anthony Padua. Gachagua ni akorirwo akirira aikari aya ati thirikari ya Kenya Kwanza ni ihotorete gutigirira ati ni akorwo igiethana na thoko ya mira o undu umwe na muguka. Gachagua oho ni akorirwo akiuga ati ica ikuhi ni akorwo akirekereria riboti nginyaniru ikigimainie na kiguni na maguni ma macera ma mutongoria wa bururi William Ruto nja wa bururi maria akoretwo agika na njira ndaya. Bacio wa Wanjere ni akuhaririria riboti ino na njira ndikadikiru. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua umuthi ni akunyitanire na etikia kanitha-ini wa Katholiki wa St Anthony of Padua guku ni kaunti-ini ya Embu, na kuria akorirwo agitariria muingi uria thirikari ithiite na mbere guthaitira kahua muoroto-ini munene wa gutigirira muremi ni agukorwo akiamukira kiria gigiake atagukorwo akihinyiririo na njira o yothe. Tunaendelea na marekebisho katika sekta ya kahawa, majani chai, ziwa, na tunaendelea vizuri. Ni athie na mbere na kuga thirikari no irathie na mbere gwethera thoko indo iria iremagwo guku bururi-ini, imwe wacio makadamia hamwe na avocado. Oho akiuga ona thoko ya miraa na muguka no irathie na mbere guthaitirwo. Mabalozi ambaye tumeteua hivi karibuni, tumewaambia katika kazi yao ile ya maana ni kwenda nchi zile wamepelekwa kutafuta soko, ikiwemo mambo ya makadamia na mambo ya avocado. Pia hapa katika Embu tuko na matatizo kwa ile sekta ya muguka, na jirani zenu hapa Meru kwa mambo ya miraa pia ni mambo ambayo tunashughulikia. Gachagua ni akiria ritana kuria atongoria gicigo-ini kiu makorwo na urumwe niguo gutigirira ni marahota kurutithania wira hamwe niguo kurehera Wanjiko uthii wa na mbere. Na maendeleo hawezi patikana kukiwa na kelele. Kwa hivyo nataka kumpongeza gavana na hao viongozi, muendelee kuongea lugha moja, muongee sauti moja, mupendane, mufanye kazi pamoja, ndio hao watu ya Embu wapate maendeleo. Ni arikirie icera riake kaunti-ini iyo harambe-ini iria gutabanĩirio kanitha-ini wa Kiajokoma gicigo-ini bunge kia Runyenjes kuria akorirwo akiranira gukorwo akiheana riboti nginyaniru ya mawega maria macera ma president magukorwo makirehera bururi. Oho akiuga maundu marorete kwagira na nduma ithereruke. Na hivi karibuni nitatoa taarifa ya kila nchi rais ametembea na ile manufaa tumepata. Mimi mwenyewe nitaeleza. Alitembea huku, hii ndio matunda. Ametembea hapo, hii ndio matunda. Handu-ini ha Muthingi TV njitagwo Bashia wa Wanjere. Na njitikire riu tukorwo tukirongoria riboti yake hakuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Aikari a itura ria Kianda riria riri ndi guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga umuthi marokire gutungwo ni itu ria kieha thutha wa guhobaniria mundurume umwe wa ukuru wa miaka 40 oragitwo na guteanirio rungu rwa muti mugunda-ini kwa mamawe. Giko giki kihuthukirio ni Nelson uria ukorokete o ta mutugo gutira ng'ombe ciake thara no atungwo ni mwiri wa mundurume uyu. Riu aikari a kaunti ino magiikia mateta na gukaya ni ciiko cia andu kuragwo na njira iri kiriga kuongerereka. Reke tukorwo tukiamukira riboti ino ya kieha na njira ithiranite o wega. Ota mutugo Nelson Igari arokire mugunda-ini gwake gwethera tugombe twake gathara no undu wa kugegania ni ati atungirwo ni mwiri wa mundurume wa ukuru wa miaka 40 uria ukuragitwo na kurigicwo na gitambaya ngingo-ini yake no amukuhiriria ni ria mutamburire kuona uma mwiri wa murio wa mwari wa nyina Kennedy Muthika kuria aguthukire kumenyithia fake niguo kwangu kwite gutema thara na ndoga gutema thara ndathi ndatema thara ndacoka ndebugura ndona gwakwa muti-ini kuna mundu bena mundu ikarite bau ndakinya ndona ni mwana ka mura maitura munini ndakora bau aitito na akaigwa bau thi akagacuna kamukanda agikira ndeto ino mukonde komanda wa borithi kaunti-ini ya Kirinyaga ya ithwiro Moses Koskei augite mwiri wa mutigaire ni urakori
na nĩ matabanĩte birigiceni ya kũhĩtana na kĩgĩko gĩkĩ. Family ĩkĩandĩkithia riboti kũrĩ maabitha a rũhonge rwa ũgacĩru. Sasa nikaita watu wa area wakaja tukatumana polisi. Jackson munene ũrĩa nĩ mũriũ wa mwarĩ wa nyina na mũthike augĩte atabania a ngero ĩno maratigĩrĩire nĩ mamudia nduthi yake ĩrĩa arahoete kũrĩ mũratawe itĩna-inĩ inini tu kuma harĩa mwĩrĩ wake ũgũtetwo, akiuga wĩna hotekeku aroragĩirwo kũndũ kũngĩ na gũteanĩrio mũgũnda-inĩ kwa mamawe. Ndaigua arĩ na pikipiki na nĩthire ndaginya mũndũ amĩona nĩ njine na gũtwara ngũtwara hau ĩrĩ nĩ confusion ĩrĩ pikipiki ĩracinangirwo atĩa na ararĩ kuna raumĩte kwa hau ndĩbata gũtarĩ kũrĩa raumĩte na ũrĩa arekaga nĩ atĩa. Mutumia wa mũtigaire Esther wa Moyo rĩu nĩkĩtie ihoya kũrĩ maabitha a borithi kuma itũra-inĩ rĩrĩ gũtabania birigiceni ya naihenya gũtambũra atabania a ngero ĩno na kũmakinyũkĩria makinya mahiũ ma kĩwatho, onake agĩkũĩra mũthuriwe aroragĩirwo kũndũ kũngĩ na kũrehwo mũgũnda-inĩ kwa mamawe. Si eti ni kama nĩ kwĩita tondũ nĩ bakube mũno na nĩ mũraibu na nĩ mũndũ ena weight ni mzito no aiteta na t-shirt ukarigwo t-shirt ri no ite mundu na bikibiki ni sinero bandu banene bare mbere na rathi yuko ndamurora gundo anita kureta tondu bare ari ri bauthe tebagianie manyeki no nguo ciake cina giko na ndene iratu. Mwĩrĩ wake nĩ ũratwarirwo nyũmba-inĩ ya kũigĩra nguo ya gĩbugi wetereirie gũtabanirio thuthuria wa gũkũrana gĩtũmi gĩa gĩkuũ gĩake. Na tũgĩcokereria gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ atĩ family ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi na makĩria kuma mwena wa South Sea nĩ ĩkaĩire maabitha a borithi kũrekereria ũmwe wa family yao ũrĩa warĩ MC wa nahau gatene wa South Sea kũrĩkana anyitirwo mĩgwate nĩ andũ marerĩkana gũkorwo nĩ maabitha a borithi arĩ mwena wa Silent gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, na thutha wa mathaa matanyihĩire 24 thimũ ciake cierĩ ciarĩhorie na ndoĩkaine kũrĩa arĩ nginyanagia na ũmũthĩ. Hwaiini Kimani nĩ ekũharĩrĩria riboti ĩno na njĩra ĩtaranĩte oho wega. I'm here to report a case father who works with the county as a liaison officer, and my brother Osman Khalif was abducted yesterday as he was leaving him with his wife from Sarit Center. Unknown abducted men, and they were armed, took him from the parking outside Sarit Center, and until now we have no any whereabouts about Mr. Osman Khalif. Immediately the wife called us and informed us about the situation of what had happened. We quickly rushed to the scene of crime, and then we accompanied all of us together to the police station. I mean the nearest police station, which is Parkland Police Station. We reported the case, and by now it's 24 hours and we have no any information about the whereabouts of Mr. Osman Khalif. And we've tried to cooperate with the respective officers within the station, but there's no any positive outcome that we've got so far. My plea to the government and to the people of Kenya is to help us get our brother and a Kenyan citizen also, so that at least if he's dead or alive, at least we get to know what's next. It's quite unfortunate that in this time and age we are still experiencing this kind of issues as a country. Yeah, killing abductions without any reason. We will expect that if someone is arrested, we'll find them in any police station. We will expect that if you arrest someone today, then the police will take responsibility that they have the person in custody. It's unfortunate that we've moved in almost all these police stations. Even some OCS have given us a chance to move and confirm ourselves in the cells. We can't see Osman. What do you mean as a country? And yet to arrest someone claiming a DCI. Na rĩu njĩkĩria ĩmwe kwa ĩmwe tũhungure nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Samburu. Speaker wa bunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula kiranira ati thirikari ya Kenya Kwanza nĩ igathĩkĩte mĩtaratara ĩrĩa gĩgĩrania kũrĩa kĩhũrana wa gũkua gĩtĩri kaunti-inĩ ya Samburu nĩ rĩgĩkoretwo na mahithũkĩra ma mahinda kwa mahinda.
Wetangula akoragia hindi ya kuhotithia mbeca cia gwaka thibitari kathina-ini wa Catholic Marala akiuga ati thirikari ya Kenya Kwanza ni ihotorete gutigirira ni akorwo ikihurana na unduire muhetuku ni mahinda na uria gwicungagiriria uhaguku wa ugitiri guku bururi-ini. Reke twamukire riboti ino kuma kaunti-ini ya Samburu. Mimi na ujumbe kidogo tu ya kuwaombea amani. Mumehangaishwa vya kutosha na serikali ya Rais William Ruto. Vile mumeuliza warudishe hiyo special unit, itarudishwa. Special unit itarudi ili shirikiane na administration na vijana wanaolinda maboma zetu ili tukuwe na amani. And I can assure you the people of Samburu, hii shida ya ukosefu wa usalama, we must stamp it out once and for all. Hata wale ndugu zetu wa Kenya ambao wana mila na desturi ya kuhangaisha wenzao, tutawakomesha, tutawasomesha, wasipoelewa tutawafinya kidogo ili waelewe ya kwamba peace for them is peace for others. Hatuwezi kuwa na jamii ambayo inahangaisha watu kila upande. Na hii wizi ya ng'ombe, it's not cultural anymore, it's business. Ni watu wanaiba ng'ombe hapa, inasafirishwa usiku, baya asubuhi iko kwa butchery Nairobi. Ni biashara ya watu, na hii serikali itakomesha. Unajua hizi area kama Samburu, Isiolo, Masabit, Turkana, Pokot, kwa miaka mingi tangu tupate uhuru, serikali zilizopita zilikuwa zimeachia makanisa ndiyo ilikuwa inafanya kazi. Na sabetu ikiriro hanini ndwaikorwo githiora mitambo niamu ndiracokere na maya na mangĩ maingĩ no ngũmenyithia ati thina mbere na kũndũmĩra ndũmĩrĩri yaku ĩkĩgĩmainie na ũrĩa thogora wa mũtũrĩre wambatĩire na ũrĩa ũngĩenda thirikari ya Kenya Kwanza ĩke nĩgetha ĩkorwo ĩkĩgũithia thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũrakorwo ũkĩhinyĩrĩria wa kawaida na njĩra nene. Ririkana ndũmĩrĩri yaku nĩ ngũmĩthoma mũico-inĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ. Twambe twĩkĩria tũracokerera na mangĩ maingĩ. Nestled in the quiet and serene neighborhood of Makutano, just 2.8 kilometers from the Tarmac Road lies Alpha Meadows. This is a controlled gated community where you can build your city, home, or purchase for investment purposes. If you are looking for a place to call home, full of peace and quiet with magnificent views, then Alpha Meadows is that place. To book a plot, call 0723 979797 or visit us on 4th Avenue Towers along 4th Ngong Avenue of Bishop Road. Alpha Meadows is a product of Fusion Estates. Fusion Estates, your land ownership partner. It's easier, it's bigger, it's better. It's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700. Andika neno Muthingi kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Na nitwagicokereria riu njitekiria ngoro ngigutwarithia na mbere mutaba mohoro muthenya wa umuthi kurumirira thirikari kwanirira muthi wa rucio arita muthenya wa mwanya wa uhandi wa miti riu thirikari kuhetukira ministry ya ugitiri wa thiini iranire gukanyitanira na muingi gukahanda miti bilioni 15 itanya rira thirikari itanyite gukarikinyanirira mwaka wa 2023 macibo oro umwe na makomanda a borithi nĩ makihetwo wĩigĩrĩrĩki ũyũ wa gũgatongoria mũingĩ harĩ ũhandi wa mĩtĩ gũkũ nake mũtongoria wa bũrũri President William Ruto akĩrĩirwo gũgatongoria mĩhang'o ĩno gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi o ũndũ ũmwe na kaunti-inĩ ya Machakos. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno ya ũhandi wa mĩtĩ. My name is Lilian Akal. I'm from Isiolo, Ngarama Ward, and I'm celebrating my 18th birthday here at Daba. And I've come to celebrate my birthday by distributing to them 2,000 trees, which I wish they will plant for me. And I'm the founder of Green Dreamer Initiative, which I've started, and now at least it has grown to a group of youths whom we are dreaming to green our county Isiolo, more especially in the Haba or Ngaramara ward. Na nimedistribute the 2,000 trees to women groups wa Dahaba wote, na nimehakikisha kuwa watapanda hizo miti na wataikuza. 10,000 trees. Alikuwa ametu promise ya kwamba atajikakamua kufikisha 10,000 trees wakati tulianza hiyo project, na mahali tumefikia sasa, we are joining with the government initiative ya His Excellency Dr. Samoei William Ruto in this initiative ya kupanda 12 billion trees. Kaime na nitakuja kuziangalia. Nimewa promise kuwa I'll be coming to check on the trees, na nitakuwa na zawadi wale ambao wamechunga hizo miti na zikamea. Nake mũmbunge mutumia wa kaunti ya Murang'a Biti Maina hamwe na Pokea Afya Foundation nimaheanite motungata ma tũhũ kũrĩ aikari a kaunti ya Murang'a makimathingĩrĩria gũthiaga thibitarĩ-inĩ gũthimwo ithimi cia mĩrimũ ta kũhamba gwa thakame o ũndũ ũmwe na cukari, na nĩguo kũgirĩrĩria marũrũ ma mĩrimũ ĩno. MCA wa Gaturi Gathe wa Njeri augĩte atĩ thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩhotorete gũgacĩrithia sekta ya ũgima wa mwĩrĩ na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ ndũragĩkorwo ũgĩthĩnĩka harĩ kwamũkĩra morigitani ma tũhũ. Ng'endo wa Njogu nĩ agĩkũharĩria riboti ĩno na aragũtambũrũkĩria na njĩra ĩgũithĩrana o ũũ wega. Aikari a wadi ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mamũkĩrĩte motungata ma ũrigitani wa bure kambĩ-inĩ ya ũrigitani kuma kũrĩ mũmbunge mutumia wa kaunti ĩyo Betty Maina, ũnyitanĩri na Pokea Afya Foundation. Kambĩ-inĩ ĩyo marĩgĩtarĩ maugĩte atĩ mĩrimũ ta kansa, kũhaica thakame hamwe na mũrimũ wa cukari no mĩrimũ ĩrĩa ĩhatĩrĩirie aikari a gĩcigo gĩkĩ makĩria, akĩmathingata metĩkagĩre gũcekwo mĩrimũ ĩyo kaingĩ. And we have been able to check blood sugar, blood pressure, PSA for the prostate cancer, and also we have been able to offer free consultation of the doctors and give treatment for free. Betty Maina ũrĩtie aikari a gĩcigo gĩkĩ gũthiaga thibitarĩ kaingĩ gũcekwo mĩrimũ ĩyo nĩguo kũnyihanyihia mĩrimũ hamwe na kwĩgitĩra o ene. Aikari ya mugĩte atĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ ao kwaga kwamũkĩra motungata ma ũrigitani nĩ kwaga mbeca kuona thibitarĩ irĩ kũraya nao, hamwe na kũremwo kũgũra ndawa, rĩu makĩhoya thirikari ĩtigĩrĩre thibitarĩ ciothe nĩ ciagĩa ndawa hamwe na indo ingĩ cia ũrigitani. Tunafurahia hii matibabu ya siku ya leo kwa maana sisi hatuna pesa, hakuna, economy iko juu, kwa hivyo tunafurahia sana. MCA wa Gaturi Gathe wa Njeri ugĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩraheana indo cia ũrigitani hamwe na gwaka mĩako ĩngĩ ya ũgima wa mwĩrĩ hakuhĩ na aikari nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra motungata ma ũrigitani na njĩra nyandandũku. Kama county government ya Murang'a tukiongozwa na Daktari Hugo Kang'ata tumeweza kuweka pesa katika budget, na pia hii supplementary budget tumeongezea ambayo
na itawezesha kujenga hospitali from different wards. Kama hapa kwetu Gatuli, kienda pale pande ya kwetu tunajaribu kusukuma tupewe moja in future, na kuna kwingine. Hizi pato ziko, tunaweka pesa ya kuwezesha kuleta madawa ya kutosha kwa kaunti yetu. Muikarĩri gĩtĩ wa Pokea Afya Foundation Margaret Muiyoro nĩathingatĩte aruti wĩra a ũgima wa mwĩrĩ gũcoka mĩciĩ-inĩ yao na kũheana ũteithio wa ũrigitani kũrĩ aikari, akiuga nĩ ũgũteithĩrĩria aikari icigo-inĩ gwa mugata ma ũrigitani na njĩra nene. This is a call to every health provider, whether a nurse, a doctor, a nutritionist, a physiotherapist, or those who offer psychosocial services. Let's go back to our villages and give back. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Na rĩu njĩtĩkĩria ngũhunguria nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisii. Maabitha a borithi mwena-inĩ ũyũ wa Kisii nĩ mahithũkĩtie bangi ya mũigana wa mamirioni ma mbeca rĩrĩa ĩrakinyĩtĩirwo wadi-inĩ ya Mutishu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Marago. Rĩu komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kisii eranĩire atĩ o ta rũhonge rwa ũgitĩri nĩ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ta ũrĩa Bashir wa Wanjere aragĩgũtarĩria. Thutha wa gũkunyĩrwo riboti nĩ mũingĩ, borithi mwena wa Nyamarambe gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Githii nĩ marĩkĩtie kũgomanĩria ngari igĩrĩ iria cirarĩ na bangi ya kilo makĩria ma 500 na ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ya mũigana wa mirioni 17. Rĩu ĩkowĩrwo 5 makĩrĩkia gũikio ngono, gũkũ angĩ magĩthiĩ na mbere gwethanwo nao. So far we have managed to arrest 5 suspects who are in custody, and we are still carrying out more investigation. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩyo Charles Kasses nĩ ekĩrĩte mũkonde ndeto ĩyo, gũkũ akiuga nĩ mamũkĩrĩte ndũmĩrĩri atĩ maabitha hamwe a borithi nĩ makuruhanĩtio na bangi ĩyo. Rĩu akĩĩranĩra gũkorwo akĩoera ikinya rĩa kĩwatho maabitha othe arĩa makũnyitĩkana meingĩranĩtie na wabangi gĩcigo-inĩ kĩu, gũkũ agĩthiĩ na mbere gũikia rĩtana kũrĩ mũingĩ ũthiĩ na mbere gũteithia borithi kwĩranĩra ciĩko icio. Received this morning at around 7:30 in the morning. We received information from our informers that some vehicles were sighted, some were 3 vehicles, motor vehicles, and they were suspected of carrying cannabis sativa bank. Some of our officers might be involved in this, and we are telling members of the public that nobody will be spared. Whoever is involved will carry his own cross. Kasses nĩ arĩkirie na kuga nĩ marakoretwo makĩhithũkia ngari ingĩ igĩrĩ cikuĩte bangi mweri mũhĩtũku iria cirakorirwo cikĩnyitwo mwena wa Kenyenya hamwe na Keumbu, gũkũ nĩ Githii ya gatagatĩ. Rĩu akiuga mareko wĩra bangi ĩyo ĩkoragwo ĩkiuma kaunti-inĩ iria mariganĩtie. Kwa miezi miwili iliyopita tumeweza kushika gari kama 3 huko Kenyenya, gari 2, moja aina Prado, ingine pickup ikiwa inasafirisha hii dawa ya kulevya pia. Na pia majuzi pia tulishika gari ya Probox hapa area ya Keumbu ikiwa inasafirisha hiyo madawa. Tunaamini ya kwamba hizi dawa zinaweza kuwa zimetoka kaunti jirani na pia hii kaunti yetu, lakini hiyo vita tumejitolea kabisa kupigana hiyo vita dhidi ya dawa haramu hiyo bangi, na tutaendelea, na tunaomba wananchi pia watusaidie kama uko na habari yote watusaidie. Na rĩu njĩtĩkĩra tũingĩre kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Wĩici wa indo cia thitima kaunti-inĩ ya Embu nĩ wongererekete na njĩra nene, rĩu aikari a kaunti ĩno magĩkaya nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri. Irio na gũkĩrĩ na ũguo mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩ akuĩte aikari aya thana kũmahe transformer ĩrĩa ĩkũguna mĩciĩ ĩtakũnyihĩra 150 gũkũ akĩhoya thirikari ya Kenya Kwanza kũgũithia mathogora ma thitima na nĩgetha a Kenya makorwo makĩgunĩka. Ng'endo wa Njogu akĩrĩ na ici makĩria. Aikari a gĩcagi gĩa Kĩrĩng'ũrĩ kaunti-inĩ ya Embu nĩ makaĩte nĩ ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũndũ wa wĩici wa indo cia thitima mwena ũcio iria irendio ibandĩ imwe ta cuma ngũrũ, kũrĩa aikari aya maugĩte mangĩamũkĩra thitima ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũkũnyihanyiha mũno mwena ũyũ. Kupata stima kutakuwa na security mzuri sana. Akiaria hĩndĩ ya gwĩkĩra transformer ĩrĩa ĩgũtungatĩra makĩria ma mĩciĩ 150, mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩ ũrĩtie ũtongoria wa nyumba 10 hamwe na maabitha a borithi gwethana na imaramari iria ikoretwo igĩthũkangia indo cia thitima.
Na nataka kusema sasa tutaleta sheria yenye iko more strict kwa mtu yote na cable ama kitu yoyote ambayo ni ya stima ya Kenya Power. Mukonji no oretie aikari mathondeke ikundi iria ciguteithĩrĩria gũthaitĩra indo cia thitima nĩguo kũhĩtana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, kuona indo cia thitima nĩ ikoretwo ikĩiywo kũrĩa makĩria ma mĩciĩ 150 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu nĩ magunĩkĩte na thitima kuma kũrĩ mũmbunge wao Gitariria. Leo hii tumeletewa transformer, tumefurahi sana na tunasema ni asante sana kwa Mungu kwa sababu ya mjumbe wetu Mukonji kwa vile ametuletea stima hapa. Mukonji augĩte atĩ muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra mĩciĩ yothe gĩcagi-inĩ kĩu nĩ amũkĩra thitima gũgĩkinyĩria mwaka wa 2029 na kũrĩa orĩtie thirikari thogora wa thitima nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ ahota kũgũra thitima. Na niko na a very ambitious plan ya kuhakikisha by 2029 hakuna mahali Manyata constituency haitakuwa na stima. Cost ya power mimi naomba serikali iweke chini. Handũ-inĩ ha Muthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Na rĩu tũkĩtongoria riboti ĩngĩ ĩkĩgĩmainie wĩici wa mbeca kũrĩa supermarket-inĩ ya Quickmart. Ekwĩrwo ana arĩa maragĩkuruhanirio na wĩici wa ciringi milioni 40 cia nduka ya Quickmart nĩ maikĩtio ngono nĩ maabithaa a ũgitĩri a DCI kana a ũgacerũ. Nĩ kũrũmĩrĩra mũngũrũrio ũrĩa ũratabanirio magĩikio ngono na mũigana wa ciringi milioni 9 harĩ ciringi milioni 94. Ekwĩrwo aya magĩikĩtio ngono mwena-inĩ wa Kasarani huko mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Na nĩ riboti twagĩrĩire na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩtwagũkinyĩra na njĩra ĩtiranĩte o wega kũrĩa ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria kana mohoro-inĩ maitũ ma ithaa-inĩ rĩu rĩngĩ. Tũkĩra gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera nĩgetha tũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩno na njĩra ĩtiranĩte o wega. Twambe tũikire ro hanini thiĩ na mbere na kwaranĩria nani kũrĩa ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria ngagũthaitha mũno wĩtĩkĩre gũtũma mawoni maku makĩgĩmainie na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩngĩka nĩgetha gũikũrũkia thogora ũyũ. Twambe tũikire ro hanini twĩkorwo gĩthiũra mĩtambo nĩ amu ndacokere na maya na mangĩ maingĩ. Flamingo Towers. Flamingo Towers is an elegantly designed executive office complex. The building splits seamlessly into 2 wings, retaining 12 levels of grade A commercial space with flexible interior arrangements and 6 floors of parking accessed by car elevators. Located along Mara Road in Nairobi's Upper Hill area, Flamingo Towers boasts of panoramic scenic views from every office, 24-hour CCTV surveillance systems, fiber optic broadband connectivity, 2 high-speed elevators, MVA power supply with standby generator, and many more modern facilities. The building and its naming rights are up for sale. For more information, contact us on 0727 287 994 or visit our website on www.flamingotowers.com. Flamingo Towers, a product of Fusion Capital. Fusion Capital, rooted in the African growth story. Ore mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Muthingi TV nĩ irakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya.
Nake muikari umwe kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru ni ahoete uteithio kuri thirikari kurumirira ngucanio ya mugunda gatagati gake na maabitha a thirikari ya kaunti ya Naikuru aria augite ati marenda kuhahama na kuoya mugunda wake wa muigana utakunyihira eka imwe. Mundurume uyu akoretwo akiagagio ni maabitha a thirikari ya kaunti uyu makiuga ati no nginya aneane mugunda uyu ta uria Wairimo wa Kimani aragitariria. Lawrence Maina Mwangi ni muikari wa Naikuru uria gwa kahinda akoretwo akiagagio ni maabitha a kaunti ino kurumirira mugunda wake wa makiria ma ciringi milioni 850, mugunda uria arauga egwatĩire na njĩra ĩtarĩ na ungumania na marataratara ya kiwatho. Kiwanja ni changu ambacho niliacquire 1996 through all the right channels, kupitia njia zote zinazofaa. Nimekuwa na nikiishi kwa amani na kufikia mwaka wa 2013 ndio nilikuwa nimejitayarisha kuanza kudevelop hii kiwanja. Na kure mwaka-ini wa 2020 ni hoditi ino yanjĩrĩire thutha wa gavana Muhuro Hwaiini wa Naikuru gavana Lee Kinyanjui ehoire gukombora mugunda uyu wa Lawrence ina na guthamiria matatu iria ciakimanite mwena umwe na gucirehe haha ta njĩra imwe ya gwĩthemana na mũrimũ wa corona. 30th March 2020 wakati wa corona, serikali ya county wakati ule ya Lee Kinyanjui ilikuja na ikabomoa hapa na ikasema inataka kulete matatu hapa ikiwa njia moja ya kusaidia kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa corona. Kuma hau mutongoria uyu Muhuro Hwaiini nĩaragirie kumucokeria mugunda uyu na akĩrega kweheria matatu ciake roginya rĩrĩa aumire wathani-inĩ ta gavana wa Naikuru. Na tulifurutana kiasi, lakini mwishoni bwana Lee Kinyanjui na the then county commissioner waliniomba watumie na ikawa watatumia na baadaye watalipa. Lee alikataa kujicommit kwa njia yake na akakataa kuondoa matatu hata baada ya corona kuisha, mpaka akatoka kwa utawala wa county government. Bara yake na thirikari ya county no yathire na mbere kuona ati ona airigera mugunda uyu akoraga hatharitio na agatumirwo nginya maabitha a borithi makienda kumuhahithia nigetha ehere hau. Fikia tarehe 1 saa 10 usiku, county ilikuja na maaskari yake gari mbili na gari moja ya polisi ya Central Police Station hapa Nakuru, na wakabomoa hiyo fence yote. Sasa kufikia jana mwendo wa saa 4 niliona mapolisi wengi sana wamemwagwa hapa na magari, na baadaye wakafuatwa na maaskari wa county zaidi ya 200, na walikuja wakanishika na wakaenda wakanifungia Central Police Station, na walikuja na wakabomoa kila kitu. Baada ya kubomoa walikuja wakanifungulia na wakaniambia wanajua ninadhulumiwa na nikiwaja yangu inatafutwa ibiwe, lakini wakani advice nikibie kotini na nitafaulu. Ngĩribotera Muthingi TV getwo Wairimo wa Kimani. Nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka nĩokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza makiria mutongoria wa President William Ruto kurumirira umomori wa nyũmba ũrĩa wagĩkĩkire kũrĩa Mavoko gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Machakos. Kalonzo akwaragia hĩndĩ ya harambĩ ya gũteithĩrĩria tabarĩra cia kanitha wa Gatoreki ũrĩa ũkĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Yata kũrĩa akumagarĩtwo nĩ gavana wa kaunti ya Machakos Wathi Nyendeti. Nyota ya giturwa kia upresidenti nĩtindĩkĩte mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka akĩmũcũngĩrĩria gũtabania kampeni ya kũhũra thirikari ya Kenya Kwanza makĩria kũrũmĩrĩra umomori wa nyũmba ũrĩa wekĩkire Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos. Wanasema mmebomoa manyumba, unasema unatangaza the following day kusema watu wa apply watapata manyumba. Who is going to take you seriously? So these things we are following, and I agree with Governor Wavinya. Let them pay the billion shillings. Kwanza wana
So you now wind them up as county government of Machakos. Wind up. Kalonzo ugite mumuri uyu wari mugaru na watho na ni njira imwe ya kuonania uria thirikari yagite gucaira aria mamathurire kuona ikari aya matigirwo matari uikaro thutha wa kambuni ya thimiti ya East African Portland kumahamurithia mugunda-ini uria matuite ni wao kuumiza wananchi. Alafu what a contradiction. Unabomoa manyumba ya watu, alafu the following day the same company, which in my view is an insolvent company called East African Portland Cement. Insolvent. Maya maria yumiririe hindi ya igongona ria kuhithithia mbeca kanitha-ini wa Katoleki gicigo bunge kia Yata itemi-ini ria guteithiriria tabarira cia kanitha uyu uria Kalonzo araumagaritio ni gavana wa Machakos wa Ndereti. Kwa hivyo mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Ruto, tafadhali hapo umetufika, wajamani tuachilie hapo kama Wakamba. There are some greedy people in your government, very greedy people who are just seeing what the Kamba community have, and they are coming to give you wrong advice to hurt our people. Ndereti uria uranyita mutongoria wa Wiper baru ukahuranira giturwa kia presidenti mwaka-ini wa 2027 augite gutiri hindi mangituma ndugu na thirikari etari na urata na andu ao agithingiriria aikari a Machakos gukahurira Kalonzo kura na gicunji kia 100%. Mheshimiwa Kalonzo, jipange, usiogope. Kiti ya president inakulenga. Sisi tunaongea na watu. We speak to so many people in this country and they are telling us ukijipanga hii kiti ya president utachukua. Matanarekereria ni marakorirwo magiukirira thirikari ni nyongerera ya magoti na gicunji kia iguru. Kalonzo akiuga itina riri ndagwitikira gukinyukiria onao kuona ota ngwataniro Azimio la UMOJA One Kenya Coalition ni mambikite miario ya kwarira ndama ya mwaka wa 2027. Kusikia gharama ya maisha imeteremka chini, mafuta imeteremka chini, sukari iteremke chini, unga iteremke chini, mpaka maisha ikue level. Nayo ndai ikagwatio hihi Kalonzo ni akahota kuinukia giturwa kia president mwaka-ini wa 2027 na kunyotora nyota yake. Na tucenjie karatu riu njitikira ngwamukirie miago ya iharo-ini. Na Rusi Njoroge niwe aratugirwo ta muhotani mbĩtĩka-inĩ cia Muthaiga Gov iria ciragomanirie athaki na ageni matakunyihira 225 huko nao ahotani angĩ marakorwo makihotanĩra kĩmanjĩka itakunyihira ciringi 100,000 oro hamwe na ngari muthemba wa Volkswagen Volkswagen. Reka tukamũkĩra riboti ĩno ya mathako ma muthako wa golf. Na njitikire riu tuhungure nginya kuria mbĩtĩka-inĩ cia National Super League. Mbĩtĩka-inĩ cia National Super League, timu ya Nairobi United marathire gabati kwa bao 1-1 na timu ya Vihiga Bullets kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Annex. Nayo timu ya Mara Sugar marahotana na bao 3-2 kuri timu ya Mombasa Elite. Nayo timu ya Kisumu All Stars marahota timu ya Dimba Patriots na bao 2-1. Reke twĩgangare na muthako uyu. Najua kulingana na mpango yangu mpango ilikuwa at least ikikata tuende na point moja because ukiangalia Nairobi United is my former club. Mimi ndio nilikuwa nayo tukianza foundation ya Div1, so na wajua vizuri hata kwa upande wa kifedha wako sawa, wako stable. Game imekuwa poa. Okay, vijana wamecheza as per my instruction. I'm very happy because nimekuwa nikiwakia sana my defense because ukiangalia previously tumekuwa tukiconcede mabao mingi. Ukiona juzi ilikuwa moja, sasa tena moja, lakini tutaenda tukizipunguza polepole. Na saizi mimi kitu naweza sema saizi at least a little bit tumestabilize because kitu team ilikuwa na lack. However much hata hii team nikileta Guardiola manani na kuna finance. Ukiangalia scouting yangu nimechagua vijana ni wadogo na I have to give them time. Hawana pressure. Na mimi pia nashukuru sana Sami West vile wame come in
kutushikilia mkono because pale tulikuwa tunangangana watu wawili, mimi na mzee. Na hapa saizi at least vijana wa comfortable, wanapata chakula, wanapata some small allowances, wanaweza meet their obligations and also at the end of the month they are now expecting something. So hiyo motivation ndio nilikuwa na lack, na saizi hiyo motivation imekam. Sasa ni vijana kujituma tuone, because I'm not a magician, you never know. Unajua wanasema each game is the best teacher. Kwanza nitaanza na kumshukuru God because imekuwa ni injury free match. So nitamshukuru God juu tumeanza game tumemaliza bila majira serious, and again tumepata 1 point of which league ni marathon. So siwezi sema imekuwa mbaya na siwezi sema imekuwa mzuri. Back kwa drawing board, for the past games tumekuwa tukiscore but again tunafungwa. So again ni kurudi back kwa drawing board, kuwork on yes tutascore, tuta prevent aje ku concede, because tumeconcede I think ni concentration, communication, ni vitu tutarudi kuwakia kwa drawing board. As a coach na believe in players wote wenye niko nao, so anyone mwenye ako na kadi na ako kwa timu yangu ako na equal opportunity kama huyu mwingine. So na trust watu wamekuwa hapo na indeed wamenipatia 1 point of which na nashukuru God. Na ngatho cia mwanya kuri mwiroreri wa Muthingi TV wagitikira kwambania nani kumaria ngwambiriirie nyenagena itarĩ twagiuka gwikira gaturumo mohoro maitu muthenya wa umuthi no ngwenda gutambura andu maigana na maikoro makinyandikira ndumiriri kuria mwena-ini wa Facebook ira ngukwirite ni @Muthingi TV. Mundu witwa Naomi wa Thika aranjira Thika town well represented. Ngatho cia mwanya Naomi wa Thika. Peter wa Gacoho Kigumo aranjira ndani ngaucokeria ngatho cia mwanya mundu witwa Peter wa Gacoco Kigumo. Nake mundu witwa Deno Robert aranjira andu ni maheruto na thirikari yake kahinda marutire wira thogora wa muturire no ukugwa ucio. Macio ni mawoni ma mundu gwitwo Deno Robert. Ngatho cia mwanya mundu gwitwo Deno Robert. Nake mundu aranjira nake mundu gwitwo Munio wa Gayuni aranjira niko ndani sana. Ngatho cia mwanya riu ni ritwa irito no twagirigwa no sawa. Nake mundu gwitwo Murugi Job ni producer munene muno ngamucokeria ngatho aranjira it's sad to hear such killings. Tugakiuga ati tugakihoka ni report guko tugikuhe kuma kure county-ini ya Kirinyaga kana ya Embu igimaini na mundurume umwe kuragwo. Nake mundu uranjira gitagwo Jane wa Githurai aranjira in ngatho cia mwanya kuri ayothe magitikira kwambaniria nani na gukorwo guikarania nani nyarire twagitiriha ni gutigana ciugo cia mundu witagwo Martin Luther King. Alright, kuriwa kiuga ati angikorwo ndungihota gutembea kana gutengera make sure kana gitigirire ati ni wa crawl kana ni wa kuruma na kunginyira ati gukuruma na kone gwakire maundu-ini uria ureka tigirira ati ni wathie na moko na wakinyaniria matanya maku. Ni umana ni njitagwo Maina wa mucio yo ni miario ya mundu gwitwo Martin Luther King. Akondithirio tuko mwega na ngakihoya ati weekend yaku ni ragithie na mbere o wega ukienda kunjita kapati ndugakiage kunjita ni ngai kondithirio tuko mwega nake ngai wa moyo rokurathima naguo munyaka wa Jerusalemu aragitutungia ithuothe ni amu turi ake mahinda mega.